People Day, muthenya uria tukoragwo tugituga na tukaririkana andu akuru miturire-ini itu, tukamacerera na kuma na kumariria. Nie ni nyambiriirie nawa na maitu ngithiaga uguo tuthiite na mbere. Njitagwo Mumbi wa Wanyike, mwathiriri na njira ya ciko etagwo Wangui wa Mwangi. Tukiambiriria mohoro maitu muthenya wa umuthi, kigina gia ciringi mirioni 39 nicio igukorwo ikihuthika gwaka ndaraca igiri wadi-inĩ ya Theta, Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, waki ũrĩa ũtanyĩtwo gũtirihwo kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Ndaraca icio igũkorwo ikĩhũthia mĩthiĩre ya aikari na njĩra nene, kuona kwa ihinda iraya ikoretwo ciigĩte mĩtũrĩre ya aingĩ hatĩka-inĩ, ona angĩ magate mĩoyo yao. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Waki wa ndaraca iria ikoretwo irĩ ũgwati mũnene kũrĩ aikari a wadi ya Theta gĩcigo-inĩ kĩa Juja, kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ wambĩrĩirie ũgĩtanya kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 39. Andũ makĩria ya 50 nĩ matereire mĩoyo yao ndaraca-inĩ icio makĩringa, na makĩria hĩndĩ ya mbura, gũkĩrĩkana nĩyo ĩhũthĩkaga nĩ ateti gwĩka kambĩini na marĩkia gũcagũrwo makamĩtiganĩria. Tukĩrĩrwo nĩ andũ arĩa mekaga campaign, o ũrĩa woka agatwĩrĩra nĩ egũtũthondekera ndaraca, na ihinda rĩake rĩgathira atarĩ aratũthondekera ndaraca. Mbura yaura, gataraca karĩa gakoretwo gakĩgera haha, andũ maringaga manyitanĩte raini makĩria ma andũ 20. Ndũngĩhota kũringa wĩ wika tondũ maĩ macio nĩ mokaga na pressure nene mũno. Ona kũrĩ ũguo, MCA wa wadi ya Theta Simon Kuria nĩeranĩire mwako wa ndaraca icio ũgũkorwo ũkĩrĩka kwa ihinda rĩa mĩeri 3, naguo guoya ũrĩa ũkoretwo kuo nĩ ũgũkinya mũthia, mĩthiĩre nayo ĩhũthe makĩria. Ĩrarũgamĩte nĩ mbura, o twathiĩ kũmĩthondeka mbura ĩkoira, na rĩu foundation nĩyo ĩrarĩ na thĩna mũnene mũno. No rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrĩkĩtie wĩra wothe wa foundation, ũguo nĩ kuga ona twarĩkia kũmĩkoroga, kumanagia na hau hatirĩ handũ hangĩ tũkũrũgama. Ihinda rĩa mĩeri 3 ĩgĩthira, ndaraca ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩ thiru. Gũkĩrĩ ũguo, aikari marahoya waki ũyũ ũkorwo ũkĩhanyũkio, kuona ona ngari ikoretwo ikĩgerera rũĩ thĩiniĩ ikĩgeria gwĩthema ũgwati wa ndaraca. Ndaraca ĩno nĩ yũragĩte andũ aingĩ mũno, magathererio nĩ maĩ haha na magakua. Ona niĩ mwenyewe mũirĩtu wakwa nĩ agwĩte haha ndaraca-inĩ ĩno, no Ngai nĩ mwega, akĩrutwo nĩ andũ akĩrĩa a mĩithikiri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tũgĩikara o kũu kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ atĩ mũrangĩri ũmwe wa mũmbunge wa Gĩthũngũri Kago wa Lydia nĩ aikĩtio ngono thutha wa kũratha na kũraga ũmwe wa aruti wĩra kĩrabu-inĩ kĩmwe taũni-inĩ ya Kiambu ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũrerĩkana atĩ mũrangĩri ũyũ arambĩte kũrehe gĩthagathago kĩrabu-inĩ kĩu mbere ya gũcoka kũratha mũndũ ũcio. Mwandĩki witũ Wanjikũ wa Wanjikũ nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ, na rĩu reke tũnyitanĩre nake ĩmwe kwa ĩmwe. Wanjikũ wa Wanjikũ, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra wega, mwaro waku ũkorwo ũgĩtwĩra ũrĩa gwathire na mbere, kũrathire na mbere. Nyambĩte hema ciakwa o gũkũ taũni-inĩ ya Kiambu, thibitarĩ-inĩ wa Radiant, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra riboti ĩrĩa tũkũrũmagĩrĩra mathaa ma kĩroko ĩgiĩ mũrangĩri wa mũmbunge wa Gĩthũngũri Kago wa Lydia, na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Dennis, kũraga kana kũratha mũrangĩri wa kĩrabu kĩa Riverside. Na nginyanagia na rĩu Dennis nĩ arĩkĩtie gũikio ngono nĩ maabitha a borithi na arĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kiambu, na no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Na nĩ ndĩkĩtie kwaranĩria na mũmbunge wa Gĩthũngũri Kago wa Lydia na njĩra ya mwanya, ũrĩa ũndarĩirie na kuga atĩ kana gũtarĩria Dennis arĩ ta mũndũ ũrarĩ mũhoreri, mũndũ ũtararĩ maũndũ maingĩ, kana mũndũ mwĩrutĩri wĩra na kĩo. Na nĩ akorirwo akĩndarĩria atĩ mũthenya wa ira Kago kana Dennis ndararĩ wĩra na ararĩ obu, koguo ndangĩmenya hihi maũndũ marĩa marakorirwo magĩthiĩ na mbere. Aiguire riboti mũthenya wa mathaa-inĩ ma kĩroko. Na hihi ngeranĩria na ũmwe kana mũrata wa famĩlĩ anjĩre nginyanagia na rĩu kana hihi me riboti mamũkĩrĩte. Na labda uanze kwa jina lako, utuambie labda kufikia sasa kuna ripoti yoyote labda umepokea kutoka kwa hospitali ama kutoka kwa maafisa wa polisi. Anza na jina lako. Naam, kwa majina naitwa Tom Wafula. Lakini kufikia sasa, kuanzia asubuhi tangu tufike, ripoti ya hospitali hatujapata. Nimejaribu kutafuta mwelekeo kutoka hospitalini niambiwe daktari aliyempokea mgonjwa alipofika ni anieleze, lakini hata daktari hajapatikana. Na kuhusu polisi, nimeenda mpaka kituo cha polisi. Nimeenda kuomba nipewe mwelekeo kuhusu haya maneno, lakini nimeambiwa bado wanasubiri wapika picha wakuja wapige picha na waulize kama ni muhimu pia kupiga mwili picha kama itawasaidia katika uchunguzi. Ndo sasa hapo wakishamaliza ndo mwili itachukuliwa ipelekwe katika hifadhi la maiti. Labda mumepata ripoti yote kuhusu postmortem, amefanywa postmortem kufikia sasa ama kama hajafanywa mumeambiwa nini? Naam, kuhusu postmortem bado walisema lazima wapige picha ndo waone ushahidi ile watakuwa wamepata kwa picha, itahitaji ile ushahidi utatokana na postmortem au la. Sasa hilo bado na ndo bado tunangoja. Kuna hizi ripoti mnatupea kwamba kuna nguo zake zenye alikuwa nazo si zenye ako nazo sahii na zimepatikana huko Gego. Labda kunaenda vipi? Ni kweli wakati tulifika tukajaribu kuchunguza wale walikuwepo haya yakitokea, wale witnesses wanasema hao ndo walimsaidia mpaka hospitali, na alipofika hospitali alifika na nguo zake zikiwa zimejaa na damu. Lakini wakati nimefika hospitali nikiitisha zile nguo zile alifika nazo hasipo, na zile nguo amevalishwa saa hizi hasina dalili kwamba kuna risasi alipigwa, hasionyeshi chochote, na sina bado upungufu wa damu, hasina damu venye tulipoelezwa awali na wale waliomfikisha hospitalini. Sasa hizo nguo, kuna wale waliokuwa na jana na yeye, kuna yule aliona nguo yake ya jacket ikipatikana kwa barabarani karibu na mahali yule askari aliyemuua alikuwa anaishi. Sasa sijui silifika pale na silitoka aje hospitalini, kwa vile wale waliomleta hospitalini walisema walisiacha hospitalini, na sasa hiyo hospitalini hazipo na zimepatikana kule barabarani. Sasa hapo ndo kidogo sielewi ni nini kinachoendelea, lakini tunaachia wa uchunguzi watupe ukweli wa maneno haya. Langu la mwisho, labda ombi lenu ama ombi lenu kwa serikali ni gani? Ombi letu kwa serikali ni kwamba kidogo wa mwenye familia ipate haki, kwa vile huyu alikuwa bado kijana mdogo mkakamafu, yule alikuwa bado anang'ang'ania. Ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, Wanjikũ wa Wanjikũ, agĩthiĩ na mbere na gũtũhũngĩra ciĩgiĩ ũrĩa mũruti wĩra wa kĩrabu kĩmwe Riverside Kiambu aroragirwo nĩ mũrangĩri wa mũmbunge ũĩkaine ta Lydia Wakago. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera njĩra ĩno, riboti ĩno na njĩra ndikĩru thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa 1 na thaa 3 hwaĩ-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ nginya kũrĩa Nyandarua, kũrĩa makĩria ma mbeũ njĩthĩ 800 arĩa marutaga wĩra wa kazi mtaani kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maũtiganĩirie, gũkĩrĩkana aingĩ ao mekĩte ũũ nĩguo kwĩharĩrĩria gũgacokereria mathukuru ma universities na college kiumia tũrorete. Ihinda-inĩ o rĩu, kamĩtĩ ya kũrutithia wĩra ya kaunti ya Nyandarua yugĩte nĩ ĩkoretwo na mĩhĩnga hoka nĩ kũrĩha ayuthi aya nĩ ũndũ aingĩ ao kũheana ũhoro mũkinyanĩru. Wambui wa Maina na riboti ĩno makĩria. Nĩ gĩcunjĩ kĩnini kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa meyumĩrĩtie na gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ, nao 800 makĩũtiganĩria nĩ itũmi itiganĩte, mũbango ũrĩa ũratanyĩtwo kũguna mbeũ njĩthĩ na njĩra nene ihinda-inĩ rĩa COVID-19. Akĩaria hĩndĩ ya kũnyabara wĩra ũyũ, County Commissioner Benson Lepar Morijo augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kũhithũria gĩtũmi kĩa mbeũ njĩthĩ acio gũtiganĩria wĩra ũyũ, gũkũ magĩeterera kwandĩkwo werũ kwa ayuthi angĩ. I think we have had challenges of them clogging in and out. This could be a problem with the system, but our officers are handling the same. Yeah, I think we are yet to hear from them, but this is our first field visit today. So we intend to engage them so they tell us why probably some of their colleagues are dropping out. And we also want to know what problems could be there with the system, because a number of them are physically present, working, but are unable to clog in and out. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kũrutithia wĩra ya kaunti ya Nyandarua David King'ori augĩte namba nene ya mbeũ njĩthĩ matikoretwo makĩamũkĩra mĩcara yao, gĩtũmi arĩ kũheana ũhoro ũtarĩ mũkinyanĩru ũrĩa ũmakoniĩ. We had challenges when it came to the workers providing the wrong details. You find in some instances somebody's ID number doesn't match with his cell phone number. And when we take those details to Safaricom, there arises a problem of payment because those details are not matching. Kũringana na Kĩng'ori, mĩhĩnga ĩrĩa namba nene ya ayuthi ĩtũnganĩte nayo nĩ hamwe na kũraihanĩrĩria gwa kũrĩa aingĩ ao maikaraga na kũrĩa motungata mao marabatarania. The distance we, the workers have to move from their settlement because now the program it's, it's in its third month. So you can see that uh, they have done most of the work around where they come from. So we're having issues of, you know, taking them to, you know, faraway places where we feel their work is needed. Arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ nĩ maũtũgĩrĩtie na kũũria thirikari kuongerera ihinda rĩa kũũruta gũkũ makiuga namba nene ya arĩa maũtigĩte nĩ arutwo a universities na colleges na mekĩte ũũ itanya rĩa kwĩharĩrĩria gũcoka mathukuru. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina. Nao aruti wĩra a supermarket ya Tuskys nĩ matabanĩtie mĩrũrũngano magĩteta nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mĩcara yao ya mĩeri ĩtatũ mĩhĩtũku. Mwandĩki witũ Mũirũrĩ wa Kang'ara arĩ na kũu akĩrũmanĩrĩra na aruti wĩra aya, na rĩu reke tũnyitanĩre nake ĩmwe kwa ĩmwe. Mũirũrĩ, ndĩrenda ũtwĩre harĩa ũrĩ na ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kwĩyumĩria ĩgiĩ ũhoro ũyũ wa supermarket cia Tuskys. Thengio mũno mũmbi wa Wanyoike, nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nyambĩte hema thĩinĩ wa taũni ya Nairobi mwena wa Jeevanjee Gardens na ndĩrenda gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ makĩrokire. Aruti wĩra a Tuskys aya ũrona thutha wakwa marokire kũrũrũngana makiuga matirĩhĩtwo mĩcara yao ya mĩeri ĩtatũ, angĩ nao nĩ marĩkĩtie gũbutwo wĩra na rĩu marigĩtwo kĩhoto kĩao megũgĩkinyĩra atĩa tondũ mageretie gũthiĩ igoti-inĩ na gũtirĩ umithio wothe makoretwo makĩona. Ndikwenda kũmaugĩra, reke tũnyitanĩre nao nĩgetha matũtarĩrie imwe cia itũmi iria itũmĩte makorwo makĩrũrũngana. Aya, twĩre rĩtwa rĩaku na ũtwĩre gĩtũmi kĩa mũrũrũngane mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Gerald Wambũgũ na niĩ ndĩ mũruti wĩra wa Tuskys. Ngoretwo Tuskys mĩaka 20 na kuma kĩndũ year 2000 nĩguo ndaingĩrire Tuskys ĩna branch inya. Na ũndũ ũmwe ngoretwo tũkoretwo tũkĩruta wĩra tũheanĩte itĩo na wega mũno, no nĩ ĩrakinyire hĩndĩ ĩrakinya tũrathiĩ wĩra ũrathiĩ ũrahana ta wathũka. Wĩra wathũka nĩguo macokire gũtũbuta na maraga mambire kwaga gũtũrĩha mĩcara ya mweri wa 7, mweri wa 8 na wa mweri ũyũ wa 9 ũrathirire. Tũthirĩtwo mĩeri ĩyo 3. Rĩrĩa ĩracoka ĩrakinya hĩndĩ rĩu twatuĩka ningĩ nĩ tũracoka tũraheo marũa. Mweri wa 9 ũgĩthiĩ gũthira tũraheo marũa ma gũbutwo. Na ithuothe arĩa marutaga wĩra Tuskys, hakuhĩ staff othe arĩa marĩ kũu. In fact no ngĩingĩra thĩinĩ wa Tuskys nĩ ũgũkora gũtirĩ na staff. Arĩa marĩ kũu tũrabutirwo hakuhĩ ithuothe. Rĩu thaa ici tũtirĩ wĩra, tũtirĩhĩtwo mĩeri 3, maracokire marũa-inĩ marĩa maratũbutire, maratũheire thutha wa gũtũbuta, matatũhete notice. In fact niĩ twaingĩrire wĩra, tũgĩcoka gũkinya kũu gũkĩrwo atĩ marũa maku mekuo ma gũbutwo wĩra. Ũtarĩ na sababu ona ya kwĩrwo nĩkĩ gĩatũma ũbutwo wĩra, na hatarĩ ona nginya notice ya kwĩrwo nĩkĩ wabutwo wĩra atĩa na kũrathire atĩa, kana kwarĩrĩrio ũrĩa ũgũbutwo wĩra. Rĩu tũrabutirwo, tũracoka tũrerwo atĩ tũkagĩra due citũ mwaka ũcio ũngĩ mweri wa 3. Mĩeri ĩyo nĩ mĩingĩ mũno matũre matuohete, mĩeri ĩyo nĩ mĩingĩ mũno tũgũtũra twarekererio na tũcoka tuohwo. Rĩu tũtingĩhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre witũ, twĩna nyũmba tũrarĩha, twĩna ciana cirenda kũrĩa, twĩna atumia na nginya ona andũ aingĩ haha mena bamĩrĩ ciao, tũtirĩ na nginya ona hena andũ arwaru. Rĩu mathĩna macio mothe nĩ tũgianĩte namo na ma landlord maitũ arĩa makoretwo metereire tũmarĩhe manyũmba citũ. Rĩu tũrarigwo nĩ kuma tũkuma ĩ, nĩ bamĩrĩ tũgũte ĩ, kana tũgwĩka atĩa. Rĩu tũroria Tuskys matũrĩhe mbeca citũ, mĩcara itũ ya mĩeri 3, matũrĩhe mbeca iria matũrengete atĩ nĩ cia COVID-19, matũrengete mweri wa 4, wa 5 na wa 6. Igoti nĩ rĩatuire, nĩ rĩamaheire, nĩ rĩatũtuĩrĩire, nĩ rĩatuire itua, nĩ rĩatuire matũrĩhe mbeca icio, matũcokerie mbeca icio, matirĩ maratũcokeria. Handũ ha gũtũcokeria nĩ gũtũbuta maratũbutire. Rĩu tũtirĩ na thĩna, tũtirenda wĩra. Ithuĩ tũtirenda wĩra, ithuĩ tũtirenda gũcoka wĩra. Nĩ sawa, nĩ tũikarĩte wega na nĩ tũgũthiĩ na mbere na mũtũrĩre witũ. No nĩ matũnengere kĩrĩa gĩ gitũ, matũnengere mbeca citũ, macoke matũnengere, matũhe mĩcara itũ yothe, matũnengere mbeca iria matũrengire, macoke matũnengere mbeca iria cia mĩaka ĩrĩa tũkoretwo twĩ kũu, due citũ ciothe. Ithuĩ tumagare, tũtirĩ na thĩna nao. No gwaga ũguo tũgũthiĩ na mbere kũ demonstrate. Ta rĩu twatinda tũkĩũrũra gũkũ taũni, tũratindire gũkũ, na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũũrũra, tũgũthiĩ na mbere kũnegenera andũ gũkũ taũni na nginya matuka-inĩ mao, nĩgetha nginya matũnenge indo citũ ithuĩ tumagare tweherano nao. Tũtirĩ na ũndũ mangĩ. Hihi supermarket ya Tuskys nĩ mũhete gĩtũmi kĩao gĩa kwaga kũmũrĩha? Matiratũhe gĩtũmi, marauga atĩ anga nĩ makoretwo makinyĩrĩirwo nĩ COVID-19. COVID-19 ĩrageria gwĩciria ĩhinyĩrĩirie andũ othe, wakorwo nĩ ithuĩ staff nĩ tũhinyĩrĩirio, wakorwo nĩ tũhinyĩrĩirio, wakorwo nĩ kambuni, tũrarigwo kambuni ya Tuskys no ĩkoretwo ĩhotetwo mũno nĩ mũrimũ wa COVID-19, tondũ iria ingĩ no kũhingũra cirahingũra matuka, tuonete Quickmart na icio ingĩ no kũhingũra cirahingũra matuka, no Tuskys nĩ kũhinyĩrĩrĩka ĩthiĩte ĩkiuga atĩ nĩ kũhinyĩrĩrĩka ĩrahinyĩrĩrĩka, na mbeca nĩo moĩ ũrĩa marekanire nacio, either nĩ kũiywo ciraiyirwo matũnengere mbeca citũ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna na kwenda kũmenya marekire atĩa na mbeca ciao, nĩ matũnengere kĩrĩa gĩ gitũ, tũkoretwo tũiguithanĩtie na customer aitũ a nduka-inĩ icio, nĩ tũmarutĩire wĩra wega, nĩ matũhe mbeca citũ, ithuĩ tũthiĩ twĩna thayũ, tũthiĩ na mbere na mũtũrĩre witũ, tondũ matingĩkorwo megũtuoha nginya mwaka ũcio ũngĩ, ĩyo nĩ mĩeri mĩingĩ mũno megũtuoha, tũtũre twĩ ngombo ciao, atĩ rĩu tũthiĩ tũtirehetwo mĩcara, tũcoke tũikare ningĩ tũrĩ o ngombo mĩeri ĩyo yothe, atĩ twetereire nginya rĩrĩa tũkarĩhwo mwaka ũcio, mweri wa ĩtatũ mwaka ũyũ ũngĩ, macio ũguo tũtikwenda. Haya, mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wakĩiguĩra ndeto nĩ ĩyo, marauga nĩ mathĩnĩkĩte mũno tondũ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ matikoretwo na mũcara na nĩ ũkĩ ũrĩa gũkoretwo na moritũ ma mũrimũ wa COVID-19. Na handũ-inĩ ha mũhũri wakwa wa mbica John Wangũgĩ, kuma gũkũ taũni-inĩ ya Nairobi njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Ngatho mũno Mũirũrĩ wa Kang'ara nĩ gũtũrehera riboti ĩyo ĩmwe kwa ĩmwe. Tũgĩthiĩ na mbere, o rĩrĩ ataaramu a rĩera marathiĩ na mbere na ũrathi wa rĩera, gũkũ rĩera rĩgĩcenjagia, athuri kuma itũra rĩa Elgeyo Marakwet maugĩte o matigũcenjia ũrĩa marathĩte, ona gũtuĩka mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere o ũgĩcenjagia. Athuri aya maugĩte andũ matiagĩrĩire gwĩka maũndũ mamwe makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ ta ũrĩa ta irua rĩtiagĩrĩire nĩ gũkorwo rĩkĩhanĩka. Njeri wa Wambui ena riboti ĩno makĩria. Icera ritũ kũrĩ athuri aya tũramakora gĩkundi-inĩ kĩmwe kĩrĩa macemanagia nĩguo kũratha ũhoro wĩgiĩ rĩera oro ũndũ ũmwe na maũndũ ngũrani marĩa magũmagĩra mũingĩ. Na haha tũrakora mbũri ĩrĩa ĩkũhũthĩka gũtarĩria ũrĩa mũtũrĩre ũgaikara thutha-inĩ na kana hihi nĩ gũgakorwo na gĩkeno itũra rĩrĩ. Sisi tunaweza kuwa mbuzi ambaye hana alama ile aina ya kala hii nyeupe, alafu tunafanyia harusi kwa kikale. Mbũri ĩno ĩracoka ĩgakomio haha ĩthĩnjwo no ĩndĩ ti thĩnjwo ĩrĩo no nĩ thũrimwo na kũringana na athuri aya mara-inĩ ma mbũri ĩno maronania gũtirĩ ũndũ mwega ũgũka thutha ũyũ na mũno makĩria makĩringithania na ũũ kũrĩ na mũrimũ wa corona. Inatafutwa mbuzi namna hiyo ya kuangalilia kila kitu yetu ambaye ni ya zamani, vile tuliambiwa na wazee wetu, hivyo hivyo ndio tulifuatilia ikakaa hivyo. Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe atongoria ngũrani a gĩcigo gĩkĩ kĩa Elgeyo Marakwet na arĩa metĩkĩranĩtie atĩ nĩ njĩra ĩmwe ya ũrathi nginyagia wa rĩera ũrĩa ũteithĩtie rũrĩrĩ rũrũ na othe magetĩkĩrania atĩ ti ihinda rĩega rĩa irua kũhanĩka. And this time round we are saying that using this information will make informed decisions that will benefit our farmers. Whenever we have heavy rains, we experience a lot of landslides and we lose a lot of lives. No nyitanĩri na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, ataramu a rĩera maugĩte atĩ athuri aya nĩ a bata na ũtaro wao nĩ ũmagunĩte. Most of our farmers or our value chain actors, they tend to believe on advice from wazee. Wamesema mvua itakuwa chache na tunaona kuwa utabiri wao na utabiri wetu wa msimu huu unafanana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui. Arĩmi a makorobia kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matanyĩtwo kwamũkĩra bonathi gũkũ makiuga atĩ ũrĩmi ũyũ rĩu nĩ ũgĩte na umithio mũnene kuma kwagĩa na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩ araranĩria na amwe a arĩmi aya na rĩu reke tũnyitanĩre nake ĩmwe kwa ĩmwe. Wambui, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega na mũtikĩrĩ na kaũru kũu mwena wa Murang'a. Mwaro nĩ waku ũkorwo ũgĩtwĩra ũhoro wa biacara ĩno ya ũrĩmi wa makorobia. Mũmbi wa Wanyoike niĩ ndĩ thayũ, ndĩĩtaga mwarĩ wa Mũmbi, ngwĩciria nĩ wamenya ũguo nĩ kuga atĩa Gĩgĩkũyũ, na gũkũ kaunti ya Murang'a twĩna thayũ na tũkire ũrĩmi-inĩ wa makorobia toguo watarĩria, tũrĩ itũra rĩtagwo Irigĩro, gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa thĩinĩ wa kaunti gĩa Kĩgumo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a ndĩramenyithio nĩ Kĩmani gũkũ nĩ Kĩgumo na tũrĩ akenu mũno nĩ tondũ arĩmi nĩ magũkorwo makĩamũkĩra bonathi toguo woiga nĩ ũndũ wa ũrĩmi ũrĩa makoretwo marĩmĩte kwa ihinda iraya. Twambe tũnyitanĩre na mũrĩmi ũmwe wĩ haha kinya ikinya rĩmwe haha ũtwĩre ũrĩa mũkoretwo mũkĩrĩma ũrĩmi wa makorobia na mũno makĩria hau kabere mwarĩhagwo atĩa kahinda-inĩ gaka mũrĩhagwo atĩa na nĩkĩ mũrakenera mũthenya wa ũmũthĩ wambĩrĩirie na marĩtwa. Marĩtwa makwa nĩ Joseph Ngaracũ wa Gĩtonga na makĩria ya ũguo nĩ niĩ coordinator wa gĩkundi gĩkĩ kĩa Irigĩro Mo Farm Organic Self Help Group. Koguo nĩ ngatho tũcokagĩria Mr. Mo Farm tondũ rĩrĩa aingĩrire gũkũ 1916 mweri wena akĩambĩrĩria gũtũthomithia ũhoro wa organic nĩ twakenereirie ũndũ ũcio na tũkĩmuoya na moko merĩ 2017 kabere-inĩ kau twarĩhagwo ciringi igĩrĩ kana ciringi ithatũ no Mofamu rĩrĩa okire ambĩrĩirie gũtũrĩha na ciringi 65 he kiro agĩtwĩra tũtige gũtarĩrwo itunda rĩmwe no marĩa twĩtaga buete atũgũragĩra itunda rĩu twagũragĩrwo na ciringi na rũbia twaga tũgũragĩra rĩmwe ciringi ithano na kĩrĩa atwĩkĩte nĩ atũrutĩte ũkombo-inĩ mũnene tondũ itunda rĩu nĩwe ũtũtuithagĩria akarĩha mũtui na mũkui bata wa mũrĩmi na kĩrĩa twendagĩra Mofamu nĩ gũtũruta ũkombo ũrĩa twarĩ naguo wa beberu atĩ hingo ciothe no thĩna no thĩna ũmũthĩ tũtiraina thĩna nĩ ũndũ wa ikorobia tondũ ikorobia rĩrĩ rĩna mbeca njega we kĩrĩa wĩ bata waku no gwĩkĩra ikorobia rĩu thumu na gũceha. Nĩ ngatho, reke tũthikĩrĩrie Mofam ũrĩa agũtwĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe baadaye. Uh, Mofam karibu sana, nĩ arĩmi nĩ maragĩkũgana no nĩ ũgũtwĩra atĩrĩrĩ, ũramahe mbeca cigana atĩa bonathi, ũramahe kĩ, nĩ kĩ gĩkĩ ũramatuga nakĩo, na mũno makĩria ndaigua makĩhoya nginya ũhoro wa maĩ, hihi no ũtũtarĩrie mamwe ma marĩa makorobia mabataranagia? Eh, arĩmi aya rĩ nĩgĩo gĩkundi gĩa nĩ takĩo gĩkundi kĩa mbere thĩinĩ wa Murang'a arĩa twa twanjirie gũbundithia ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa organic. Na nĩ tũthiĩte nao na mbere thutha wa kũrĩkia kũma train nĩ mahotire gũbuatĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa organic na makĩgĩa nginya na certificate. Nĩ ũndũ warĩma organic mbei nĩ ĩcenjagia kuma harĩ ũrĩa maragũragĩrwo magathiĩ mbei ĩngĩ. Nĩ tũiguithanĩirie nao mabuatĩrĩra ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa organic nĩ tũrĩmaheaga bonus ya ciringi ithano harĩ kiro harĩ matunda marĩa mũndũ atuĩte. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ tũcokire gũka kũmahe bonus ya matunda marĩa matuĩte. Na ũngĩthikĩrĩria kuma kũrĩ arĩmi aya nĩ akenu kũringana na bonus ĩrĩa mekĩte atĩa, bonus ĩrĩa twamarĩha. Nĩ gũkorwo nĩ marĩmĩte wega na matunda mao matirĩ manyitĩkana na chemicals. Nĩ ũthiaga ũkabundithia arĩmi angĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa organic, no ũgĩcoka kuma ũgakora hwainĩ nĩ mahũrire ndawa, tondũ nĩ merirwo nĩ mũndũ ũngĩ atĩ wahũra itunda ndawa nĩ rĩimbaga na thikũ igĩrĩ. Rĩu ũngĩcoka gũkua itunda rĩu rĩna ndawa rĩakinya kũrĩa tũgakanjĩrwo order. Ũguo nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa arĩmi aya ũrĩa mabuatĩte gũbuatĩrĩra ũhoro wĩgiĩ organic. Nĩ ngatho, nĩ ngatho mũno Mofamu. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ organic farming ũguo nĩ kuga atĩa, na twaranĩrie nginya na arĩmi aingĩ mũno aya ũrona maikaire thĩ haha nĩgetha matwĩre ũrĩa makoretwo makĩrĩma makorobia, hihi maya kwaria na arĩmi arĩa angĩ mena hau mena wendo wa kũrĩma makorobia na nĩgetha makorwo makĩona ũboco wa o mũthenya. Na kuma itũra rĩa Irigĩro gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, handũ-inĩ ha mũhũri mbica Fred Maina wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Ngatho mũno Wambui wa Mwangi mwĩna Alfred Maina nĩ gũtũrehera riboti ĩyo ya makorobia. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ arĩkĩtie gwĩkanĩrĩra ngirimiti ithatũ na President wa France Emmanuel Macron. Ngirimiti icio ithatũ ikonainie na waki wa barabara ya Nairobi Nakuru Mau Summit, tabarĩra cia kũgacĩrithia mũciĩ mũnene wa Nairobi hamwe na ũthundũri wa hinya wa thitima. Mwandĩki witũ Mũirũrĩ wa Kang'ara na riboti ĩno makĩria. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩarĩkĩtie gũkinya bũrũri-inĩ wa Faranja kũrĩa amũkĩrĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ũcio Emmanuel Macron. Icera rĩrĩ rĩa kĩwĩra rĩgĩtanywo kũhũndũra ũteithio mũnene gũkũ bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩarĩkĩtie gwĩkanĩrĩra ngirimiti ithatũ na mũrunawe iria irongoreirie gũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya kwambĩka tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Kũringana na barothi wa Kenya bũrũri-inĩ ũyũ Judy Wahungu, ngirimiti ya mbere ĩgĩmainie na waki wa reri kuma taũni-inĩ ya Nairobi nginyagia kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Our aspiration is to see that this commuter railway project, first of all, eases traffic in Nairobi, but it also eases movement of people within Nairobi. We hope that along the route and the surrounding areas, other businesses will be able to grow. Ngirimiti ĩyo ĩngĩ ĩkonainie na waki wa barabara nene ya kuma Nairobi gũthiĩ Mau Summit, tabarĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthia mĩhang'o ya ũkui mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. This is going to be a dual carriage highway, and as all of you know, this particular highway is congested at the moment. So we hope that extending this highway, which is going to be about 200 kilometers, again, it will ease traffic on that particular very, very important route. Ngirimiti ya gatatũ na ya mũthia ĩkonainie na tabarĩra ya ũtambia wa hinya wa thitima kuma mwena wa Menengai gũthiĩ Rongai, Wahungu akiuga thiriti ya Kenya na Faranja ĩronekana gũthiĩ na mbere gũciara matunda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. Kuma kũu Paris mũciĩ mũnene wa bũrũri wa France, hau nĩho twatirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte Kameme TV. Tũrĩcemania rĩngĩ o haha ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ, ngakwendithĩria mweri mwega wa kĩrathimo na gĩkeno. Njĩtagwo Mũmbi wa Wanyĩkia, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko wa Ngũi wa Mwangi. Gĩa na mĩaraho mĩega na ũririkane wĩ wa bata.